it happens under your watch. We thank you for these, your sons and daughters, who are gathered here, mourning, weeping for the loss of their loved ones. Loving Father, you are the perfect consoler, and you are the one who bestows on us peace when we lose our peace. These, your sons and daughters, are gathered here with injured hearts, with eyes full of tears, with wounded hearts because of losing their loved ones through a landslide. Loving Father, we are commending them unto your able hands. As your Son Jesus Christ visited Martha and Mary when they were weeping, when they were wounded for having lost their brother Lazarus, and upon arriving in their family, he consoled them and he brought peace back to their hearts. We as well commend to you these, your sons and daughters, and we humbly ask you, our loving Father, may you console them, give them peace, nurse and heal the wounds they have sustained as a result of losing their loved ones. And for these 6 who we are laying to rest today, Lord our Father, we commend them to you and to your mercy. None of us is righteous before you. We are all sinners. We live not because we are worthy, but we live because of your mercy. We commend them to your able hands. Lord, have mercy on them. If at all any one of them left this world, not being so righteous before you, Lord, through the blood of your Son Jesus Christ, who died on the cross for our sins and for our salvation, wash them clean, have mercy on them, and give them a place in your eternal homeland. For these who have been left behind, console them and be with them. We commend them into your able hands all the days of their lives. May you, Lord, be their guide and their companion. And we ask all this through Christ our Lord. Amen. And may the blessings of the Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit descend upon you and with you remain now and forever. We all say amen. Amen. We remain with that silence as we continue with the prayer. Karibu. Origi mwathani mwega na muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwarehe ndungata ici ciaku moko-ini maku nigetha Ngai umaririkane no marathime na makiria ni undu wa ruo ruria magereire ruria rumahutitie ni undu wa gutigwo ni endwa ao. Mwathani mwega ni ndakuhoya nigetha uke utume ngoro ciao kuria itihitio nigetha ciohe icio nyunikangu na Mwathani mwega Ngai witu mongerere hinya nigetha mahote guthie na mbere. Nitwahoya kirathimo giaku Ngai theitu wa matu-ini ndu wa ciuria irio na riu Mwathani muthingu Jehova makwiyuria iria matangiona anja. Mwathani muthingu Jehova ndaguthaitha umahe thayu na nigetha muthamaki mwega Jehova witikire kuyuria ithenya riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwahoera family no ya mwendwa witu Joseph Macharia hamwe na mutumia wake Rebecca. Ngai nitwaririkana ciana ciao Mwathani maiguire tha no marathime nigetha Ngai theitu wa matu-ini matanya maria Mwathani ndungata ciaku Mwathani muthingu Jehova ciaria aya marari na mo Ngai the witu wa matu-ini kuri ciana ciao Mwathani umahingie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai mareke Mwathani muthingu Jehova maka achieve their dreams Mwathani muthingu Jehova ni tondu we wi mwega. Tigo Mwathani muthingu Jehova mathe ari relatives Ngai theitu wa matu-ini aria mari maroraga na mari mataraga nitwahoya nigetha Ngai uheane atarani ega na atarani Mwathani mayuririrwo ni wega waku thiini wa nitukwenda kuhoya ni tondu waya Mwathani muthingu Ngai theitu wa matu-ini metaino na Moses murutwo uyu witu Ngai theitu wa matu-ini tukihoya nigetha Mwathani muthingu Jehova
wethekera na kumaririkana wethekera kumahe thayu uria umagana kuri we thiini wa ritwa ria Jesu ona arutwo na marathomaga nao ona arutani na maramuthomithagia Ngai ndaguthaitha nigetha mwathani uke nigetha Jehova Ngai wa matuini umahe thayu uria utangimenyeka uria utarie ni wega mwathani mwega Jehova tondu uri mwega na uri mutugi Ngai nitukwenda kuririkana muthuri wa Lucy na ithe wa Maxwell na nyina wa Jasmine ithe wa Jasmine na Ngai thitwa matuini ndamahoera kirathimo giaku hamwe na aria matigitwo Jehova Ngai matuini mwana ucio ungi na family yao Ngai thitwa matuini aguka wa ciana ici na showe wao othe ni twamahoera kirathimo giaku Ngai maiguire tha Ngai matungatire reke marugame Ova makoretwo mena yo mwathani muthingu Ngai ithe witu nigetha mwathani mahote ku face tomorrow with confidence and thiini wa ritwa ria Ngai ithe Hidea hateka urekera watine jiolele dianalo ku karube Tolia nejoene gotolia hotaolia Yesoa dagerera makinya ine maku negotolia nejoene gotolia Ocio niguo wira witu Ngai ata ikuici itigotihia kana irwarie kana ihote endwa aitu aya na ne megotoria ni tondu wa hinya no hoti uria umaga gwaku Ngai na nitukwenda guguthaitha nigetha witikire riu tondu niwe wonire kwagiriirio mukuwe Joseph na niwe wonire kwagiriirio mukuwe Rebecca niwe urakuire kuria Ngai niwe uroire Lucy na ciana ciake Maxwell na Jasmine etekera migambo yao ehuruke ohoro na migambo iria ngiarahuka utuko Ngai yarageria andu aya mwathani makoragwo ni toro ona muthenya ni twaguthaitha ureke migambo ya andu aya ehuruke ohoro ithenya ria migambo yao Ngai reke mugambo waku riu Ngai uria muceke na muhoreru muno warageria ngoro cia andu aya ukimera ndina inyue ona riu nginya oithiriro-ini ria mahinda na tondu niwe warageria Ayubu agisamon courage akiugona korwo ciana 10 ciothe ciaritwo nja yakwa ikuite na gutiri ungitigara wa kunjita baba angikorwo ni ndirari ngumo ya kurithia na mahiu gutiri ona imwe itigarite ciothe ni ithiete ni njui ati munguri e moyo kiugo kiu Ngai etekira gituike woira ngoro-ini ya umwe wa aya na nigetha ithenya ria aria mathiete waragie no kamaririkania no weke uria atumia ao athuri ao aciari ona ciana matangika tondu Ngai witu ni uturaga muoyo ngoro yaku ria ni twakunengera Jehova Ngai nigetha miaririo mutungatira no mweke wega ona ihinda riri riritu muno ciana cia Rebecca mwathani otuike ithe na nyina wa ciana icio aciari akuria mwana uria urahurukire wetekere gutuika muhoreria wa ngoro ciao ona aria maciaranirwo hamwe nake mwathani twarikia kuhurukia miri no ni kuri na wira munene muno wa kuria maritaga kwao ni undu itura riu Ngai ria kwaga gwakika hindi ingi ona giikaro kiu kia kurema gwakika na guikarika ringi Ngai fedha na dhahabu ni ciaku Ngai na rucio rwa andu aya ni rukwagira gukira muthi wao tondu wi Ngai uria muigua wa mahoya mwathani tumana nigetha kiria giothe kibataranitie nigetha andu aya mahegie kwao kuria maritaga kwao mwathani gutuike gwa gukinyanira
we nĩ waragia na andũ aku kũrĩa Misiri, na nĩ ũndũ wa ndogo yaku na Iburahĩmu ũkĩaria no kiuga rũrĩrĩ rwaku njiarwa ciaku nĩ ngacihe bũrũri ũrĩa magetaga wao. Aya mwathani ti IDPs, aya to andũ tu mangĩtwo squatters nĩ mũndũ, aya matigũtũra morũraga matarĩ kwao. You will make a way for them, because you are the way, the truth, and the life, and their lives will never be the same again. Ogwo tũgũthika mĩĩrĩ no ũmũthĩ, na twamĩkunĩka na tĩri Ngai, ũreke kĩeha kĩa andũ aya gĩthikwo onakĩo, gĩkunĩkwo onakĩo, ngoro ciao ciarahũke ikũgoce Ngai, mĩtũrĩre yao ĩthiĩ mbere na maica mao mwathani matharerwo. Ũmũthĩ no gũkorwo kũrĩ no kunderu, no nĩ gũgũkĩa Ngai nĩgetha kũgĩe na mĩaramano thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua Ngai, na nĩ ũgũtũhingĩria, na no ithuĩ tũrĩcemania nao aya. Mũthuri wa Rusi tũrie kana no ũrĩa wakuĩrĩirwo ũyũ ahumbĩtwo riri nĩwe Jehova Ngai. Ciana cia Rebeka na Joseph no ithuĩ tũrĩciroraga ũguo, tũkũrania kana no iria itakoragwo aciari, tondũ ithe wao na nyina wao nĩwe Ngai, na no ũkũmahumba riri, na no ũguo aciaria mwana kuria ũrĩa ũretire mwathani. Ngoro cinamĩte ũguo cinamĩte, marĩinamũka makũgoce Ngai, ũrũcokete ithenya rĩu ũkamahe thayũ no ũkamahe gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩ twahoya twĩna gwĩtĩkia atĩ wĩ haha hamwe na ithuĩ, na ihoya rĩrĩ mwathani twagũtegera, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhingĩria o we mũigua wa mahoya. Ũguo nĩguo Daudi agwĩtire, andũ othe marĩũragĩra kũrĩ we. Ũguo nĩguo twagwĩtĩkia na twagũthaithĩra rĩĩtwa-inĩ rĩake Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Thank you very much. Mau nĩ mahoya maitũ, na Ngai nĩ agũthiĩ akĩmwĩka wega family, na guo twaheanwo moko-inĩ ma Ngai, Ngai witũ akũmwĩka maũndũ manene na nĩ egũtwara ithuĩ to the end. Mwathani atwĩke wega. Ngwenda ihinda rĩrĩ gwĩta Dr. Naomi tondũ Bishop together na gũkorwo atĩ nĩ twaheirwo kĩbarũa gĩa gũkorwo tũkĩ-lead this team. There was a team that we set day in day out nigetha twethe wagĩrĩru ĩrĩa ĩrarĩ kuma kũrĩ andũ ngũrani ngũrani, atongoria kĩbũrũri, atongoria aitũ arĩa makoretwo matũnyitĩrĩire, thirikari o hamwe na kanitha na families na their victims. Tũgĩikara thĩ na rũtha rwa atongoria acio through even Bwana